tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ na tugathie na mbere na kumwira asanti sana kuri nyuothe muratwandikira thiini wa SMS ona thiini wa Facebook ni drona 2288 na uria twako tukirora ona undu wigie mabarabara he mundu rauga hi Michael, please get special get a team Nancy from Kiambu Rioki na no twende mutucerere tondu barabara citu ti njega imwe ni ta ya Rioki kuma Ikino niguo urauga ukoga tumucerere muno ndona ngi makiuga hi Michael, please get a special team to analyze and report on properties being auctioned from Monday. Most of them belong to Kikuyus. I'm Sam Kinuthia from Kivishiko. Gatho nyingi muno Sam John, santi sana twacokia gatho ni undu wa SMS yako. Muthuri ucio ndamumenya. No menya. Sam Kinuthia. Okay. Karibu sana Jabra. Mwana maundu turekiuranagia thutha wa miaka 5. Reo ni ngatheti imwe ihoire indo iria irataho. Ngatheti ona ni actually ni arauga Sam Kinuthia arauga si ngatheti ni imwe na nyingi ciacio no alikuwa marataho ngũcia ni muthenya umwe tukuya twariririe na kinyi undu wigie uri andu marataho thiini wa bururi uyu turiuria kiuga atiriri gukorwo imwe kuyo ri no wage gutaho ni ona ni aige ni ene properties na kuga imwe kuyo ri no uge ati ndungitaho koguo no kiuria turiorania muthenya wa mothe tukiaria uhoro wigie dawa, drugs and substance abuse na jenga no tururania kiuria ni makoragwo thiini wa drug trade niki gitumaga gukoragwo kwina campaign ndithiraga na muthenya wa mothe twina Susan Gitau karibu sana na gitwire wiu na ni atia wikaga Gitau Susan Gitau ndutaga wira na Elewa Ulevi na ndutaga wira wa outpatient haria nyonaga ariu magiukaga makiinukaga kana andu marahuthira dawa cia kurevia na ndikimonaga on daily basis kana kuringana na uria magikoragwo magiathirwo moke koguo kuria mokaga Elewa Ulevi matikomaga ni mainukaga makainuka tukorwo na wabici imwe ri Muru town ushirika kumu kuonanagia bara cithukite ni itura riakwa no ndikara no ndoimarironi na hai kaundu wa makia ni ndingihota Elewa Ulevi wa understand uriu tandire muregu riu wa understand uriu ndungikirio koguo mokaga tumona maria riu kana ni treatment kana rehabilitation ni rehabilitation ya outpatient na wabici wengi Thindigua Kiambu Road na wengi Icuka okay asante ningi twina Tresia wa Maitha Mwangi kuma Nakada no wega witwire Tresia wira wake ni uriku na Nakada wira wao ni uriku tondu Nakada tumi hindi ya kaguthi na hindi ya mututho ungijuria no rugamie Nakada no thina muno kumenya karibu sana asante njitagwo Tresia wa Maitha wa Mwangi ndutaga wira na Nakada ni organization ya thirikari area ikoragwo under the Ministry of Interior and Coordination of National Government na wira witu uria munene twathiirwo ni thirikari ni guthomithania uhoro wa uhuthiri muru wa njohi na dawa cia kurevia kukuria kiurio kimwe ni amakoragwo thiini wa biacara iyo tondu twireka kuona jenga meri ihuritwo tugiciria ni undu wa bata no tugacoka tukona andu no maranywa dawa cia kurevia no gakora wa konta cukuru imwe jenga he mundu wikaine notorious wendagia bangi hau ndanyitagwo na aturaga hau ciana ikaingira ciana njega ikoima cie mboga okay wera uria munene twathiirwo ni thirikari ni guthomithia kana run a campaign against alcohol and drug abuse in Kenya no hakinya ni wira wa enforcement kana riu kunyita aria makiendagia dawa icio cia kurevia wira ucio utengeirwo organization ingi cia thirikari kana agencies including the Anti-Narcotics Police Unit na borithi in general koguo kwina a specific unit
eto anti-narcotics police unit. Yes, nĩ kũrĩ. Wĩra wao nĩ gũcarania na andũ aya. Yes, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa nao mathĩirwo nĩ thirikari, tondũ rĩrĩa thirikari ĩrathondeka macirika maya mũtingĩkorwo nĩ mũkũhota kũruta wĩra wĩ wothe. Rĩu nĩkĩo gũkoragwo na specialization. Ithuĩ tũgathomithania anti-narcotics na borithi aya angĩ nao makaruta wĩra wa enforcement. Borithi ikoragwo rungu rwanyu? Aca, but we are in the same ministry. Tondũ nĩngũririkana ũkĩrwo atĩ hĩndĩ yarĩho atĩ nĩ kwabataraga kĩndũ borithi 300 makorwo marĩ matũũra-inĩ. Nĩ macokire kũheo borithi icio? Tũtiaheirwo tondũ no nginya watho ũcio ũrĩa ũthondekete NACADA wambe ũtwarwo mbunge na ũcenjio nĩgetha tũheo rĩu mahinya mau ma kũruta wĩra wa enforcement. Watho wa mũtutho nĩ ũtũũraga? Nĩ ũtũũraga. Ndĩkĩonaga andũ makĩnyua ya njaũ o mathaa marĩa mekwenda. Watho nĩ ũtũũraga, ona ta ũrĩa ngũhutĩtie hau kabere-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mawatho twĩnamo mega mũno, but the challenge that you are having nĩ ũhoro wa enforcement. Tondũ ithuĩ ta NACADA tũtingĩũka tũnyite andũ acio tondũ ũcio tiguo wĩra ũrĩa twathĩirwo nĩ thirikari. Rĩu no tũrutire wĩra na borithi na taruta anti-narcotics police unit na arĩa angĩ nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria wĩra wa enforcement. No ithuĩ tũtirĩ haswa na mandate ĩyo. Koguo inyuĩ no inegene na gũthomithia andũ? Nĩ gũthomithia, no nĩ tũsapotaga rĩu itengo icio ingĩ cia thirikari kũruta wĩra wa enforcement. Okay. Yes. Andũ arĩa aingĩ magũmĩirwo nĩ ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia kũrebia na njohi, na mũno mũno ona thĩinĩ wa matũũra maitũ, na tũraria ũguo tondũ Agĩkũyũ nĩo mahatĩkĩtwo nĩ ũhoro ũyũ, nĩ mbeũ njĩthĩ. Aingĩ ao makauga tũtirĩ mawĩra, aingĩ ao makauga tũkĩrĩ o gũkũ mĩtaa-inĩ nĩ idleness. No niĩ ndacokia maitho na thutha ngona ndũgũtirĩ hingo mũndũ angiuga ndirĩ na wĩra nĩkĩo kĩratũma nyue. Ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi, tondũ nĩ ũrakorana nao o mũthenya o mũthenya, kĩhumo nĩ kĩĩ? Kĩhumo ti kĩmwe, ihumo nĩ nyingĩ. Kwĩ andũ maroiga marahũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ wa ũndũ mekirwo, tugaga nĩ trauma, mena ruo rwa ngoro kana rwa meciria na matiũĩ kũdiri na ruo rũu magĩkũra, koguo makĩambia kũhũthĩra. Kũrĩ angĩ tũroiga nĩ kuona marona, ũkona ĩkĩnyuo, social learning theory, we ũrona ũrĩa kũrathiĩ, ũkona andũ matũrĩte manyuĩte mekaga ona nona, koguo nawe ũgeka ũrĩa kũrekwo, na mũno mbeũ njĩthĩ mekaga ũrĩa kũrekwo. Koguo ũhoro wa peer pressure kana gwĩka ũrĩa ũkũrekwo nĩ arĩa angĩ nĩ wĩho mũno makĩria. Na tũkona availability kana gũkorwo indo ici ciĩho, koguo nĩ ikũhũthĩka. Ndũngĩtũigĩra haha kana tũkoma tũigĩra marigũ haha kana juice kana kĩrĩ, to kĩho most likely ona ndima na bata nakĩo. No nĩ ũndũ wa availability ĩyo rĩ, na ndĩrona angĩ magĩka rĩ, ũkona ona nĩ ngwĩka atĩa nĩ nguoya. Na nĩ harĩ a very special group ya andũ makoragwo mena mathĩna ma hakiri kana ma mũtwe, na matiũĩ mena thĩna ũcio, koguo makageria gwĩthondeka. Mũndũ mũrwaru ndoĩ nĩ mũrwaru, koguo tuga nĩ self medication. Niĩ ndikomaga, koguo ndagucia bangi ndikomaga, koguo no igua nĩ self medication. Niĩ ndiĩkaga atĩa, ndihotaga gwĩka ũũ, ndanyua njohi nĩ hotaga. Koguo matingagĩra kwambia kũnyua atĩ marĩo, maranyua atĩ meke atĩa, methondeke. Na he arĩa makĩingagĩra nĩ ũndũ wa gũcaria pleasure kana raha. No ndirĩ ndona mũrĩu ndĩradeal nake akanjĩra niĩ ndanyuaga nĩgetha ngatuĩka mũrwaru mũrimũ wa ũrĩu, niĩ ndanyuaga ndĩkenie, niĩ ndanyuaga hihi ndiganĩrwo nĩ kathĩna ndarĩ nako ka stress kana kĩ. Koguo andũ aingĩ makĩingĩra matingagĩra magarwara mũrimũ wa alcoholism kana wa addiction, maingagĩra magĩciria nĩ gwĩteithia mareteithia kahinda-inĩ kau. Noguo waiga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩma, tondũ aingĩ rĩu nĩ ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa marerwo nĩ arata ao nĩ maraingĩra na ihenya mũno. No kiuga mbeũ njĩthĩ tũroiga ciana nini cia nginya primary nĩ irahũthĩra ndawa, cia secondary, arĩa me ma university nĩ tũrona nĩ marahũthĩra. Atĩrĩrĩ Teresia, ndaigua wabici yao ĩ Gĩkũyũ-inĩ, ĩ Limuru, Thĩndĩgua, Thĩndĩgua kana Thĩmbĩgua, Thĩndĩgua na Mĩrũ. Matũũra macio rĩ, nĩ ndawa irĩkũ andũ marahũthĩra? Rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩra wanyu matũũra-inĩ macio, nĩkĩ, nĩ cocaine, nĩ njohi, kana nĩ tatũĩra maũndũ marĩa
marathenia Gikuyu tondu ndaigua tari kuria ari ni Gema tondu macio no matura maria maito maingi tukiaragiria dawa iria riu kuringana na uthuthuria uria twikaga nationally dawa iria namba imwe iranyuo kana irahuthika muno ni njohi igacokwo ni kindu ta thigara kana tobacco and its products. Njohi nĩ irĩkũ ũraria ũhoro wacio? Njohi hĩndĩ ĩyo tũrariba to second generation mostly ici are spirits. Cia ibango. Ici cia ibango, ici twĩtaga cia ibango. Icio nĩcio thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩkuo ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi. Alafu ũhoro wa tobacco and its products. Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa thigara, tũraria ũhoro wa kuber, tũraria ũhoro wa ingĩ ciĩtagwo Chavez. Aina nyingĩ mũno nginya shisha. Although there has been a lot of efforts cia kũrũa na shisha na ĩyo ĩgakorwo nĩ yacoka na thĩ hanini. Hena vangi nayo nĩyo namba 3 ĩnyitĩrĩire. Ũguo wathiĩ akorwo nĩ na kũrĩa mwena wa Western no ũgũkora vangi thĩna na kũu. Mwena wa Mombasa no ũgũkora thĩna wa vangi kuo. Mwena wa Chuka na gũkũ Meru na kũrĩa kũngĩ no ũgũkora thĩna wa vangi. Namba 4 tũgacoka harĩ miraa. Na rĩu miraa harĩ miraa na harĩ ona mũgũka. Maya mahuti. Na mau rĩu nĩmo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo thaa ici tondũ rĩu ũngĩringithania potency kana highness ĩrĩa ĩrehagwo na miraa ũngĩcompare ĩrarehwo nĩ mũgũka is more potent than miraa. Koguo nĩ kuga effects cia mũgũka cirĩ igũrũ gũkĩra miraa. Na nyamũ ĩyo nĩ cheap mũno tondũ nginya ciringi 50 rĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ athimirwo. Ciringi ngaona kĩbaũ nĩ egũthimirwo kanini. Rĩu koguo macio nĩmo mathĩna marĩa mekuo at the moment. Na twacoka ona harĩ ndawa ici ingĩ twĩtaga hard drugs, heroin na cocaine cirĩ kuo tondũ kũndũ na tacuka rĩu andũ nĩ maretheca ndawa icio cia heroin. Koguo nĩ kuga bũrũri wothe gũtirĩ kũndũ tũngiuga nĩ safe. Kũndũ guothe kũrĩ na pockets cia kũrĩa andũ marahũthĩra ndawa cia kulevya. Atĩrĩrĩ, take interest njengana miraa na mũgũka. Ngũririkana gũkĩarokĩtwo anga yarĩ birioni ĩmwe kana birioni 2 nĩ thirikari. Kũrĩ na delegation nginya Ngũcia Njuri Ncheke mokĩte kuga atĩ ũhoro wa ũrĩmi wao nĩ ũthũkĩte na ngũciria thirikari ĩkĩmahe mbia. Ona andũ a bata mũno njenga tũĩ no ndũgagĩtũrie thutha wa kĩbindi atĩ nĩ maratiga mawĩra magathiĩ kũhanda mũgũka. The same government establish NACADA no ĩgacoka ĩkarokĩti mbeca harĩ gũteithia ũhoro wĩgiĩ miraa na mũgũka. Thĩna ũrĩa ũngĩ twĩnaguo thĩinĩ wa ũrũi wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ atĩ kwĩna classification ya ndawa ici. Nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga illegal kana illicit na ndawa iria irĩ illicit. Iria irĩ licit kana iria ciĩtĩkĩrĩtio. Rĩu ũngĩrora kĩndũ ta tobacco kana thigara rĩ nĩ kĩndũ kĩroraga andũ aingĩ makĩria inaia than ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Tondũ cancer nyingĩ nĩ irarehwo nĩ ũnyui wa thigara na ũhũthĩri wa tobacco products a shisha na icio ingĩ. Rĩu wacoka warora kĩndũ ta miraa rĩ kĩu nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtio ti kĩndũ kĩbane nĩ thirikari. Na koguo nĩkĩo ũkuona nĩ ta hena contradiction. The same government seems like it's supporting the farmers while at the same time we are running a campaign. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ efforts citũ ci geared towards education. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa North Eastern rĩ ũthikĩrĩrie andũ arĩa mahũthĩrĩte kĩrĩa kĩu for a long time rĩ nĩ ũkũ understand. Tondũ ta rĩu he documentary twĩrĩga gwĩka mĩaka mĩhĩtũku maugaga andũ aya mokaga na nyamũ ici miraa magatũtigĩra magathiĩ na mbeca citũ ithuĩ tũgatigwo tũgĩthĩna. Koguo thĩna ta rĩu andũ a Meru rĩ moe nĩ cash crop na ona ndũngĩkĩmera atĩ nĩ nyamũ njũru. No rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta North Eastern kana ona ta Mombasa na kũrĩa kũngĩ ona ta rĩu Nairobi kũrĩa rĩu ciendagio ũgakora rĩu kũu nĩkuo andũ magũmĩirwo nĩ ndawa ĩyo. Na no twende kwĩra mwĩroreri witũ atĩ thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS angĩkorwo wĩna gathĩna gaka ka drug and alcohol addiction. Tũtũmĩre SMS twĩna ataaramu haha twĩna andũ haha mangĩkorwo magĩgũteithia. Nĩ ndĩrona mũndũ haha ũrauga hi Kimũrĩ, I have a brother, he's now over 40. He's now 40 and he's an alcoholic addict nĩguo arauga since high school due to peer influence. Hana bibi, akipata pesa ni pombe tu, anaweza saidikaje?
nä må tå gå korwo tå kä kahinda gatarä kå nene 22488 nä o namba itå ya SMS no aranä rie na ithuä thä-inä wa Facebook twä Facebook live na at Nderito Waihura na Mike Njenga thä-inä wa Facebook nä ndona ona må ndå haha å gwä two mwanake må nyinyi må no areita Chokora wa State House tå korwo nake Chokora wa State House nä atä arauga ekå rä a mwena wa Facebook tå ikä rie Jorua cia mohoro Michael Njenga na Wangeci wa Muriuki marinyitanagĩra gũkũrehera mohoro na ndereti cia ũtongoria ũteti na wathani Jumatano hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndurumeni ya Inoro TV. Viusasa rĩu no wĩrorere kũndũ guothe ũkĩhũthĩra laptop, ũkĩhũthĩra tablet ona kana thimũ-inĩ yaku ya guoko. Na rĩu wĩrorere Viusasa na family yaku na arata ũkĩhũthĩra Smart TV. Mwago wothe wa drama, mathekania, nyĩmbo na thinema na video ingĩ nyingĩ. Viusasa, thinema njerũ o mũthenya kũndũ guothe no gakũmi tu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Dial *811*341# to get urithi. Kenya Seed Company nä ikoretwo yandårĩte mbegũ ciayo cia ũrĩmi na nginyagia rĩu ĩna makĩria ma mĩthemba 60 ĩtiganĩte ya mbegũ cia mbembe, pasta, ngano, mũhĩa, ũgĩmbĩ, mahũa, legumes na ica ikuhĩ iraruta mbegũ cia mũcere wa Upland, Simsim, Sesame Seed, Prosco Millet, mũhĩa wa white, njũgũ karanga, njũgũ, mbamba na mboco cia gũtamba na ingĩ cia kuma gwa Simlo ta nyanya, itũngũrũ, matharũ, spinach, kabici na nyeni cia kienyeji ta terere, saga na managu. Nginyagia rĩu kambuni ĩno nĩ nyitĩte itemi rĩrĩ na njĩra ya kũruta mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0721271293. Kenya Seed Company Limited, top quality seed. Ukitaka kupatana na Vaite kamili, asili na minendo yake, muziki anayopenda, mazungumzo anayoenzi, tegea kituo kimoja tu. Moga FM, Kajo Kamomeru. Twathi na mbere na kumucokeria ngatho muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. He mũndũ haha ũrauga slums, ghettos and such places are one of the main sources where selling of drugs and substances take place. No harĩa ndĩrenda tũnyitane haha arauga nilikuwa distributor kitambo kabla nibadilishe tabia. Government should take enough measures in the fight against drugs. Then let us know is sniffing glue a drug? Waroria chabahawira na Susan Getaun uga elewa Ulevi na ningĩ twĩna Teresia wa Maitha kuma Nakada tatwĩre atĩrĩrĩ nwage thondeka mũndũ itigũkwo mũhiano wa mũnyota nĩ wa mũnyota atĩ okĩra no nginya aigua na andũ cio Njenga nĩ harĩ handũ tũrathĩnjĩte nĩ ndĩramakire matihotaga kũrĩa nyama tondũ nyama nĩ gũthiĩ ĩhutia harĩa karakara koguo matirenda maũndũ macio rĩu nĩ wagĩthondeka andũ aya moka kũrĩ we angĩkorwo nĩ distributor angĩkorwo ũguo kũrĩ kwĩna distributor ũrendia rĩ na wathondeka ũyũ rĩ itigũkĩonania ndũkahinga wĩra waku aba uhe ndagĩka ĩmwe Susan reke twambe tũthi kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a na kũrĩa arĩmi a mũcere a itũũra-inĩ rĩa Gakonya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thagana
mokirire na matungwo ni kimako kinene muno ria makorire muyuro wa mai uthereretie mucere wao meguthiite kugetha mucere wao rucini rwa umuthi no magikinya kou makora mucere wao ni ukuirwo ni mai na to kou wiki matura matiganite kuraire na matuika maingi ta kuria mutito-ini wa Aberdares na mwandiki witu wa mohoro Victor kumwena ucio rucini rwega Victor ni ndona thutha waku kwina mucere muingi muno no turatuika ati arimi mokirire rucini makora mucere ni ukuirwo ni mai kuhana atia kundu kou Thengio muno Michael Njenga na otoguo wauga ni matwi guku itura-ini ria Gakonya guku ni wadi ya Gaturi gicigo kia ubunge gia Kiharu hugururu-ini cia rui rwa Thagana na andu aingi guku matiganiirie urimi wa mbembe na mboco makiambiriria urimi wa mucere kuma mareherwo mai ma kurima ni thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria na makoretwo makirima mucere uria matwirite ni makoretwo magiendia mbeca nyingi muno no rucini rwa umuthi aingi ao otoria urona muhuri bica witu Dennis Kabiru angikuonia uria mugunda ucio wa mucere uhana magiuka kugetha mucere tondu ni ukinyite kahinda ga kugethwo mokire na matungwo ni kimako thutha wa gukora migunda yao yothe yarahite mai maria maumite rui-ini ruru rwa Sagana na ingienda twaraniria nao nigetha matwire hihi mathiete hathara igana atia kuhiriria haha ambiriria na maritwa maku twire ni kimako botige twire kimako kiria kimutungite umuthi ni kimako kiria kindungite umuthi ni gukora mai ma Sagana maunite gwakwa mugunda na nyuma kahinda ga kugetha uria gugukite na andu ma mugunda nginya ngamarugira ucuru ngarigo ni atia ngwika tondu ruri ru nuthukitie indo nyingi muno nigathukiria mucere eka 8 ngarigo ni atia ngwika na riu thaici ni mukunike no ngahoya gavana witu wa Mwangi wa Iria angitutemera mutaro no tuge ngai ni wega mai macio no moneke gwa guthie na riu ni ndirarigo ni atia ngwika tondu na andu magutema mucere ni mangathirie guthie mauga ndimakomborere ngari no ngarigo ni atia ngwika tatwire atiriri eka 8 ungigethire mucere uigana eka 8 ndegioire ngiri magana manana no riu ni ndirarigo ni ate no hathara ndiratara tondu riu okugetha ngugetha ngonyia igana rimwe no ngonyia ngwendia ciringi ngiri 8 koguo ndeka toto yakwa ngona ni ngugetha ngiri magana manana riu ngarigo ni ate ngwika ngavana irio ngigwa mateta makwa twikakonya ithuothe uguo tukunikanirio ni andu marimi ma mucere no twire ngai ni wega thengio muno twaranirie na murimi ungi wa mucere ambiriria na maritwa maku ritwa riakwa ni Njoro Irungu kuma Kigetu-ini ni magira mucere gukururi-ini hakuhi na Gakonya na mucere ucio ni mucere urathakarite muno makiria na ni turehokete ni tukugetha mbia nyingi muno tondu ta wakwa ni ndirecirite ni ukurehe kuma hakuhi milioni ngima na riu tukorie kwarahite mai rui rwa Tana runete rugoka kilomita ngima thiini migunda-ini tondu mbura ona tiguku gwitu yurete muno yurete na guku rugongo mwena wa Mount Kenya ikaura twakora mai marahite biu guku riu ona andu ingi ni tugukite gutemithia micere tani ngukite na kinya na andu a wira riu ni ngwiharirie kumahe mbia cia kugetha mucere no riu ndihota kumariha tondu riu gutikirwo wira maruta na riu ona no marakinjuria riu meguthie kuria ki riu ona marauga magikobithio mbia makariha magitinio muthenya kurikinia na kugetha mucere no riu ni turacokeria gavana Mwangi wa Iria ngatho ni rwa mutarore ni rwa mai maya aturehitheirie ni mai ma muberethi wa inji 14 uguo ni mai maingi piu ma kurima namo no riu kire tungimwihoa ni kaundu kanini muno atutemithiri mutaro na karagita nigetha mai maya maraharuri makanieraga na ihenya magacoka rui rwa Tana na ihenya nigetha andu mahote guteithika na migunda no tondu migunda minoru muno na gucia kungiuka uguo no tucokerie gavana uitu ngatho muno asanteni sana turikiririe na masi twire nawe murimaga mucere hana uthiete hathara igana ati hamaritwa makwa njitagwo Masi wa Mbui na ndi muikari wa guku Gakonya ni ndirahoya umuthi ni gucaitia andu auka gutema mucere ndina eka 4 tutemaga na gaka niko getagwo gaciko niko tutemaga na ku mucere niko kagethaga mucere riu ni ndiroria umuthi gutemaga eka 4 na riu uguo njukire na riri ona mutungi wa curu wi haha ndirarigo guguthia atia tondu ni mangatheirie haha riu thaici ni makiri ma milioni yathii uguo tukimionaga na maitho tu ngite gucuthiria arahe mutumia wi haria atemire wake hwae na wothe ni wathie na ruwi ni arigo gwika atia angatheirie haha nikio turahoya Mwangi wa Iria oke atuteithiririe ona MP witu ndi Nyoro ni turamwihona kiakinye gikaro giki nigetha erorerera mai mathiete tondu twatiganirio urimi wa mbembe riu thaici tuingirio urimi wa mucere ni turahoya Mwangi wa Iria na aria angi othe me kire-ini yake thirikari-ini yake mekinye guku mone uria tuhana
nä atwenjirwo må taro nä getha ikåkie maä rå rwa thagana. Thengio muno na uguo niguo arimi a mucere guku maragithie na mbere na gucakaya na kwa njira nguhi no ngwire ati matura matiganite ni kugeire na matuika utuko wa gukia umuthi kuria mutito-ini wa Aberdares itura ria kundu gwitagwo Karurumo kwina riko ria muthuri umwe uikaine ta Francis wa Rwimbo ririkirie guthie na matuika hamwe na macani ma andu angi itina 500 wathie kuria mwena wa Gatanga na kwa itura ria Kimandi nyumba ya munini wa cibu ya nguku undu mwe na itangi ria mai ona rio nirituikire ria guthie ni undu wa matuika maria mekuo na kuo kuria gicigo kia ubunge kia Mathioya itura ria Kahari na kuo kwa muthuri uikaine ta Kifuya Waiya na kuo mugunda wake ni uthire na matuika na kuo Kandara gicigo kia ubunge gia Kandara na kuo itura ria Huho-ini na kuo family imwe ihonokire gikuo ciarera thutha wa nyumba yao kuhofanirio ni ituika no andu a itura matuika guthara ciana icio na andu acio uhoro uria wikiritwo mukonde ni munini wa cibu wa ku Samuel Murigi na kuo Kihiu Mwiri tukirikiriria aikaria Kihiu Mwiri nyumba ciao irikitie kwaraha mai na riu matigitwo matari na uikaro macio nomo maria marathie na mbere gucungiririo ni mbura nene iria thiete na mbere kura icigo itiganite guku bururi-ini handu ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma guku Gakonya Kiharu ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ngatho nyingi muno Victor Kinuthia na ukigeithie Dennis Kabiro na wira mwega muno muraruta undu uria watukenia ni ati andu akou ni andu aruti wira muno urigwo mundu akiuga erorera milioni igithie na maitho ni njui ni gukorwo ukituhe story yo thiini wa tabarira citu o muthenya o githie na mbere ngatho nyingi muno ni mwandiki witu wa mohoro Victor Kinuthia akuria arauga arimi a mucere mokire rucini rwa umuthe magithie kugetha makora mucere wao ukuwitwo ni kiguo nyingi kundu kungi aratwira ona nginya nyumba ya Savasivo ni kuirwo ni ituika koguo ni maundu makoretwo magithie muno na no tugithie na mbere na kumwira uria mbura ino ireka na uria mungithema kumana na matuika maya na mitino ingirehwo ni mbura ino jamba ya wira twacokia ngatho kuri Victor ni turamuhuriire nginya ira twi thiini wa radio na agitumenyithia uria kuragitindite tuma kuri we Susan ati urauta wira wa kurehabilitate andu kumathondeka no source akonesia drugs kana njohi irio kuo source cirio kuo no ni ndita muthondekani kana addiction professional ndifocusaga na riu na sources tondu I focus na murwaru uyu woka tukamuhe hinya kana tukamu empower na skills no ria ngika agatiga guthie kugura kana agatiga guthie ku dawa icio ciri koguo ria twikaga ri mundu uyu riri oka ri twamba kuwika kindu twitaga assessment turamu assess tukamba kumenya ni uri u akienaguo andu aingi ni metikagira indo iria twerwo haha ni Teresia legal drugs ni njohi ni legal baki ni legal mira ni rigo bakino nyona ndo haikira rigo tobacco na thigara ni rigo iyo ciothe na iniro ciothe ni rigo tobacco niguo Teresia na kumbera they are legal riu ri kwi iria tureta irigo na nicio Teresia kugaga riu kindu ta bangi Kenya ni irigo kindu ta heroin cocaine mad drugs kwi dawa ici ingi GHB kwi dawa ingi cia kurevia icio ciothe ni irigo koguo riria mundu aroka kuri we ri okaga agakwira dawa iria aroiga niyo arahuthira kaingi agukwira ni huthagira njohi to ni rigo no riria wathima mundu gakora ni arahuthira njohi ni aranyua bangi hi ni ararianira hi ni araria bakio hi ni arahuthira nginya heroin na no igwende gukwirite ria rigo to ni yo ni rigo koguo daima na ekuonaga gutiri kundu kumutwara ni arehithania riu haha tureka assessment ri niho tuthimagira tukamenya koguo no urahuthira bangi no uraria hi tumira tukona wina dawa nyingi urahuthira twagwita poly drug user koguo assessment yo niwe gutwira ka wewe wa guthondekerwo outpatient kana wewe wa kurifao uthie inpatient riu kuringana na haria murimu waku kinyite na ni twika counseling nyingi muno ya addiction tuka focus muno na murimu ucio waku wa kuhuthira kana wa kumenyera kuhuthira still ni gukona githomo kingi muno githomo giukagira riri andu aingi marora ni kwaga umenyo koguo he mundu ukoretwo akihuthira no wendari amenya ni ngoragwo ndi murwaru kana undu ni wa ndwaririe hindiro murugika counseling githomo no muhaka giuke koguo ntuka kindu twitaga psycho education indo icio urahuthira ri ciragwika no kindu giki wahuthira ri akakwira nima
nĩ ndihotaga ona kũrĩa niĩ ona gũkoma rĩ itanyuĩte ndihotaga rĩu kambia kũmũtarĩria koguo ona tũgĩka counseling hena gĩthomo kĩingĩ na he activities ingĩ ciĩkagwo kũu cia gũcaria support to mũndũ nĩ ekũ need support mbere to ũcio ũraiga mũndũ wa mĩaka 40 ekwenda support kuma mũciĩ tondũ mũrĩu kaingĩ nĩ rejectagwo mũno na nĩ amenagwo mũno no ndaramenerwo tũhũ aramenerwo mũrimũ ũcio wake tondũ ndingĩ matiraũmenya koguo nĩ harakinya handũ nginya ũgathi kũthomithia family koguo ũrauga addiction nĩ mũrimũ ikorwo kana nĩ ya njohi kana nĩ ya bangi kana nĩ ya mira kana nĩ ya ki nĩ mũrimũ mũndũ nĩ mũrwaru arĩa marigicĩirie mũndũ ũyũ toyo wa mĩaka 40 mambe mamenye nĩ kũrwara mũrwaru rĩu ũngĩkamera nĩ mũrwaru rĩ to makoragwo na kĩndũ twĩtaga denial kana kũrega nĩ njohi arenyuithia nĩ gwĩtua aretua katangĩtiga kũnyua no matiramenya mũndũ nĩ ma nĩ mũrwaru nyonaga mũndũ arwara nĩ twĩkaga harambe tukamũtwara nginya India no mũndũ wa mwĩra mũndũ nĩ ekwenda gũtwarwo rehabilitation nĩ ekwenda gũthondekwo na no gũkĩrĩhwo mũtangĩcokanĩria nĩ mũrimũ wa kwĩyendera ona ũratũra nĩ mũrimũ wa kwĩyendera koguo nĩ tũroiga gĩthomo gĩkĩ ũraigua Teresi akiuga rĩ nĩ kĩndũ tũrageria gwĩka mũno nĩgetha andũ mamenye ũũ nĩ mũrimũ koguo mũndũ athondekwo ta mũrimũ koguo nĩ tũkũni support iyo ya family nĩ tũgũcoka tũnidi support ya mũndũ wa tũmwĩtaga sponsor nĩ mũndũ hihi wananyua agatiga nĩ arahota kũerewa mũrĩu ũyũ mũno agakorwo hau wa kũmũteithĩrĩria ũrĩa kũmaintain pia nĩ tũkwenda rĩu mũndũ taniĩ ũthomeire ũrĩu ithuĩ twĩtagwo addiction professional ũramuonania nĩkĩĩ wĩ mũrwaru na nĩ atĩa ũngĩka koguo mũndũ nĩ ekũnidi andũ acio atatũ family sponsor na niĩ ndĩ professional ndĩmateithĩrĩrie othe nĩgetha hote kũ-maintain sobriety kumaanisha ndaranyua kana ndegũcokerera kũnyua na nĩ karũgano na nĩ ka journey it's a journey andũ aingĩ moigaga nĩ ndĩramũtwarire nĩ ekũhona ndaingĩrire kũnyua njohi mũthenya wa mbere ndanyuire rĩa mbere akĩrwara nĩ rũgendo tuga nĩ progression harĩa wambĩrĩirie rĩ na harĩa ũrĩ nĩ ona nĩ ũkũigua nyuĩte mĩaka 10 nyuĩte mĩaka 8 nyuĩte mĩaka 15 ona angĩ manyuĩte up to 30 years koguo ndũra expect oke gwĩ Susan ndĩmũthondeke na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ koguo no nĩ kũnidi process ya kũmũthondeka tondũ nĩ wona hakiri ciake hihi ti njega monere wa maũndũ make ũrĩa arona ti wega ũrĩa areciria ti wega mĩikarĩre yake rĩu to nĩ amenetwo nĩ andũ ũyũ tũreta rejection aingĩra handũ mũriũ aingĩra handũ tũkoya iveti ithuothe twamwĩra atĩa wĩ mũici rĩu koguo nĩ akoragwo na guilt na shame nyingĩ mũno na kũigwo thĩ mũno na nĩ aramenya ũguo koguo akona kabanji kare na ariũ arĩa angĩ to nĩ maerewaga na matinjinũraga matinjĩkaga ũndũ mũũru koguo kabanji karage na ariũ koguo rĩu ona rĩrĩa eciria nĩ ngũtiga kũnyua aingĩ manjĩra niĩ ndĩrenda gũtiga kũnyua no harĩa ndatigĩra kũnyua rĩ nĩ ndwaraga mũno tondũ ndikomaga ũtukũ ndirĩaga ndingĩnyua nyonaga macaitani ngaigua indo cirathiĩ mwĩrĩ ngaigua ngĩmaka ngaigua ngĩthithina ngaigua heho ngaigua maũndũ maingĩ moru no ũcio twĩtaga withdrawal rĩu aingĩ maigaga matingĩtiga tondũ matiga nĩ marwaraga gathitima gokaga rĩrĩa ũnyuĩte mũno rĩ ũgakorwo nĩ ta ũranyitwo nĩ ta mũrimũ wa kĩbaba ũkaigua ũkomithagio no tũroige rĩu nĩ circuit ya hakiri nĩ kũringana na njohi ĩrĩa ũnyuĩte ũngĩona mũndũ wothe ũranyitwo nĩ gathitima rĩ already ena mũrwaru ena mũrimũ tũroiga kĩndũ gĩothe cost nĩ different wa mũnyota mũndũ ũraringwo nĩ gathitima na nĩ aragwa na ibaba rĩu ũcio nĩ mũndũ nginya ũkwenda gũtwarwo inpatient aheo nyamũ twĩtaga detox ya kũmũstabilize ndauga rĩrĩ mũthondekere wa tondũ ruta gwaku kwa mũhiano kũu mũrĩ nĩ twenda kũnyita wa mũnyota ũmwe tũrehe gwaku tũteithie na ũgweta sponsor ĩkostaga ta mbeca cigana mũndũ ũcio igacoka raini it will depend on many things tarũ nĩ tuge nĩ woka consultation nĩ he kĩrĩa ngũkũrĩhia nĩ woka nĩ ũgũgĩkora hau ũkoria ũrenda assessment kana ũrenda consultation kana ũrenda gũthimwo maũndũ maya mothe mena cost gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na cost koguo ũkũrĩha kũringana na maũndũ marĩa ũrenda akorwo ũrenda counseling rĩ he mbia iria ũkũrĩhio akorwo ũrenda assessment nĩ ĩtĩkaga long no ĩtĩkio na thikũ kuno nginya family ke harambĩ ti mbeca cigũkinya cia harambĩ nĩ mbeca affordable ta 4,000 5,000 no full treatment ĩkinyaga nginya 1,000 treatment gũkũringana nĩ kwatwara mũndũ tondũ rehab rĩu ciĩkuo na cikĩrĩhagia kuma 30,000
Nginya ta cigana uguo Teresia? Reke tuge the cost of treatment in Kenya ranges from ngiri 90 to about 500,000 depending na kirathi kia rehabilitation. No tutirora muno. Todo of course otoria twina thibitari private na Nairobi Hospital na Kenyatta na kuria kungire we also have categories share rehabilitation. Koguo mundu reke tuge treatment area ongiuga ya thi muno kana area mundu wa thi utungiuga angihota kuriha is about 90,000, so 30,000 a month. Todo mundu aikaraga for a minimum period of 3 months during rehabilitation. Tatwire atiriri uri oho. No juke na kadi ya NHIF? Yes, kwena todo ikundi nyingi iria njui ene moigaga ni muregaga kumariha mune oire mbia ciake nya treat andu na aihuria maratathi NHIF no yet na inyue claim mukarega kumariha. Okay, kwena centers iria cia accredited to ni NHIF koguo ni kuga ungithie center ine imwe ni ukuhota kurigitwo na hihi NHIF ikurihire a certain amount. Currently agamarariha about 60,000. Koguo ungithie rehab ira charge 90,000 day. NHIF ikurihira 60 nawe ukirihe papia 30. However, the centers ciothe cia accredited to NHIF na wira ucio no turathie na mbere na kuruta kolobi NHIF ona rira tura inspect rehab so ni tugikirutaga wira ucio tukathie nao along nigetha nao mahote ku accredit more centers niguo treatment iko more affordable. No riu kwi ikundi imwe ta cia civil servants na disciplined forces acio kadi yao tondu riu cover yao ni ino advanced ya NHIF ni kuhota kumurugamirira maundu-ini me mothe. Koguo we muborithi wa jera kana wa mina kuria kungi na mwarimu na civil servants riu aya marutaga kwa ministries ni ukuhota kurihirwo ni NHIF the full cost. Yes. He undu ndaigua wagweta wa bata muno ati ni muthiaga ku access rehabilitation centers na twina andu muno andu marathi ukaigua ahingura handu tumabati-ini ta handu na ha drone ile andu maratwarwo nginya marahurumio bara ya mwiri yarahurwo bara ya mwiri akiragwo atige kunyua ni bara ya mwiri arahurwo nyamunyo aingĩ muno ukaigua kwina rehabilitation centers ciratuma mundu igue kaundu mureka atia nao mwitane kanda. Centers icio ni mani kuri no otoria turathio na mbere na gwika assessment ya center icio ni cirathie nyihanyihite to tariu ni nguririkana kwina ta center na ndigwicigweta maritwa cia huthagira njira icio rauga na riu ungirora riu kidini to mahuthagira kidini ire dini ya itheramu ni itekiritie maundu ta mau no riu tukagiuka as professionals tugakimathomithia and apart from just assessing ni turi mathomo turutaga for addiction professionals. For example, hena course twetaga universal treatment curriculum training. Iyo ni course professionals addiction mathomaga ciumia 3 na mageka kigerio gia guqualify which is an international exam. Koguo in the near future as we do our assessment ne tuli require even though it is a requirement as for now at all centers cigako ikirano ni counselors for example aria me accredited na certified na trained na niturutaga mathomo mau na riu ni kwina other education providers in Kenya ona mararuta githomo kiu koguo tungikona andu well trained andu competent ni tukunyihanyihia maundu maya ma andu kuhurwo andu go subject to maltreatment in the name of addiction treatment because ti andu aige maelewaga addiction treatment ni kugatia ni kindu kibatie ni guthomerwo na mundu ahote ku understand uria ekuhandle murwaru ucio because being a disease tariu mundu murwaru cancer ri ndangihurwo ati niguo ahone onako ageire cancer yo through kunyua thigara kana maundu mau mangi koguo no taguo tura educate andu mahote ku treat andu aya na dignity tondu kuga mundu ni mureu ti kuga ni atiga gutwika mundu he still holds their dignity na koguo riria maronio ate hena njira no uhote kuhona ni urakora ni gurakorwo kwina change iyo igehutia hanini haria Nderitu ekwaragia uhoro wa Susan ndagihinga wira wake tondu endia makire okuo thiini wa campaign day ni kuri kindu twetaga demand reduction na supply suppression
Demand reduction nĩ initiatives ici cia gũthomithia gũtritaya rĩu arwaru na initiatives ingĩ ta icio. Wona woka harĩ supply suppression rĩu nĩ ũhoro wa enforcement. Koguo tũngĩhota gũ strengthen campaign mĩena ĩyo ĩrĩ. Koguo maũndũ maya merĩ atĩ demand reduction gwakorwo atĩ ahũthĩri makanyihanyiha. Tondũ ta rĩu nĩ ngũririkana in the year 2011 nĩ kwagĩire na a very well coordinated supply suppression activity in Mombasa. Na dawa ikĩaga biũ, Susan hihi no ũkĩririkane. Na arwaru makiumĩra aingĩ mũno tondũ rĩu rĩ matirahota ku access dawa ici. Withdraw nĩ ũkire na aingĩ mũno magĩthiĩ for treatment. No ũngĩririkana ona juzi rĩrĩa kũrarĩ na ũhoro wa Joy cia ibango in Central rĩ, andũ aingĩ mũno in fact nĩ makuire na angĩ magĩthiĩ for treatment. Koguo tũngĩhota gũ strengthen supply suppression nĩ njũĩ no tũhote gũkinya handũ. Koguo wambe ũhinge gathima karĩa. Yes. Niguo aria mahũthagĩra meyumĩrie yes nao meyumĩrie nĩ ũndũ wa nĩ mekũrwara na andũ aingĩ matirĩ mamenya mũnyui wa njohi angiumwo njohi anyuĩte agakinya hau mũrĩgaga thitima kana mũrĩu biũ nĩ akuaga nĩ withdraw cia njohi nĩ ciũragaga mũndũ aga njohi na agagũkorwo thibitarĩ na nĩkĩo tũroiga rĩu rĩrĩa ũreka mũndũ assessment ũngĩona mũndũ rĩu nĩ akinyĩte hau umurifayaga thibitarĩ athiĩ astabilizwo na detoxification rĩu ateithio ndagae gũkua no detox ĩyo rĩ nĩ kũmũstabilize ndĩramũthondeka ũrĩu no mũhaka rĩu athiĩ aingĩre rehabilitation kũndũ egũikara thikũ icio tũroiga 90 koguo aberutwo thumu ũrĩa ũrutwo detox acoke rĩu oke akuone rĩu oke kũrĩ inyuĩ itwendaga rĩu aingĩra detox rĩ athiĩ rehab tondũ acoka mũciĩ nĩ kwambia kũnyua no igwe wenda nathondekwo rĩu no gũ koguo nĩ ekwenda athi handũ aikare mĩeri iyo tũroiga thikũ icio 90 no he maikaraga thikũ 120 he maikaraga thikũ 150 kũringana na mũrimũ wa harĩa ũkinyĩte rekei tũikĩrie tũgĩcoka rĩ tũgerie gũteithia andũ haha he mũndũ ũrauga we na sister yake nĩ maremetwo nĩ gũtiga ũnyui wa njohi nĩ marenda gũteithio he ũngĩ ũrauga mũthuri wake nĩ aremetwo piũ nĩ gũtigana na maũndũ megiĩ njohi ndangĩkoma atarĩ aramenyua he ũngĩ tũĩ mũno na ndĩritũ atĩ ona ndangĩkinya magego rũcinĩ tondũ mũkinyi arĩkinya ũthiũ mũgima nĩ kũinaina he ũngĩ nake nake anyua agĩthiĩ toro no nginya aigĩrwo gacohi haha okĩra gũthe aragĩthire mũthenya ũmwe arakora ti njohi ĩrarĩ hau haraigĩtwo tomato sauce aranyua ugakora mũndũ ena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ reke tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ.